Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ukiona mundu utarageithania. Bwana Yesu asifiwe. Ndakena muno nĩ tondũ wa kanya na kahinda gaka ĩtagwo Apostle Samike na kenjuge Karo nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Apart from maũndũ mangĩ, Karo nĩ ũngenagia mũno makĩria tondũ nĩ ũrĩ gĩthima thĩinĩ waku, nĩ ũrĩ kaũndũ gatherũkaga thĩinĩ waku. Ndirikanaga Karo atanaina rwĩmbo rũu akadoinĩte handũ okire gwitũ kanitha-inĩ agĩtũinĩra rwĩmbo rũu na ngĩmũhoera ngĩmwĩra nĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ. Gwĩciria waya kuonana maitho ma mwĩrĩ no kĩroho-inĩ he handũ ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtangĩoya moko maku nĩguo ũrakorwo ndũrĩ makoro na ndũrĩ wĩiguire Karo he handũ arathiĩ. Mũrathire tu onakorwo wĩna wĩigu naku thĩinĩ mwĩre tu he handũ ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wamenye ũyũ angĩthiĩ-rĩ nĩakweherera. Mũndũ mwangĩthiĩ nĩ kweherera wĩra ũcio na nĩ wega mũno. Nĩ Karo ũrĩa tũgũkĩte soka tuine tuthiĩte eke na mũtungatĩri Samike nĩ ma nĩ mũrata wa Karo ciringi 5,000 mũhũrĩre irũthi wega. Nake mũtumia wake haha ciringi 2,000 mũhũrĩre irũthi wega. Na erĩ nĩ mainaga no tũtikũina nyĩmbo cierĩ, tũkũina o rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa time na nĩ tũrarora na time mũno. Na warĩkia rwĩmbo mũtungatĩri Sam gaka mũtumia nĩ anyita mũkũhe 2,000 Karo. Nĩguo na Ngai nĩ gũkũrathima. Karibu sana Megani. Asante. Mofia ni mafia. Kupiga rathimo kwa ajili ya mafia. Kiroga mimi mama baba tukiroza gari.
Ni sawa sawa. Ndege muno nĩ twakena. Mwathani akũrathime. Ndageria gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ. Ndageria gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ haha. Na ndĩramenya andũ a kanitha nĩ gũkinya marakinya. Na ndona thia, ngona arũgama ngahoka, no ndamenya ndangĩthiĩ ataheanĩte. Karo Kinyanya nĩ harĩa mena crusade kũrĩa Jakaranda. Nĩ akũhe ciringi ngiri ici. Ngiri igĩrĩ na nĩ gũtũma tũma. Jabasi nĩ thire message. Ucio nake atagwo Jefferson, ciringi ngiri 1,500. Hũrĩrai Jefferson. Wewe Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rĩu ngĩona mũndũ ndarenda kuuga Mwathani agocwo akĩrĩa arenda kĩ Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nake na mũno nĩgũkorwo ndĩ gũkũ na Karo nĩ mũrata wakwa mũno na mimi ni fan yake. Nyinyi ni mafani wa Karo sana. Nyinyi mfano wa Karo. Haida ikifika kumwagia Karo na yeye igwe. Ndege geta pasta su. No igo leo laba. Tadi na bere, nikaenda Karo hiyo. No gina rwĩmbo rũu ndĩmũhe ũrĩkũ ibungo cigana kĩmwe kĩmwe nĩ ini su ũngĩire cigana su no ine guothe no okay and good very good uguo nĩguo twendaga nĩgetha ũga support mũini ũcio ũngĩ niĩ njugaga niĩ ndinaga na ndirona kahe hĩndĩ ngoka kũina no arĩa nao mainaga mũgathondeka tũrĩmbo twanyu mũkanengera na mũthakĩra ithuĩ ndĩmũthakagĩra gũkena rũcinĩ o rũcinĩ no itarĩ ndathakĩra rwĩmbo rũrĩkũ atĩ switi na niĩ most of the time njemanagia na aini thĩinĩ wa lounge ta ici na magongona-inĩ na kĩrĩa gĩtũmaga tũthake rwĩmbo ti tondũ we nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwega. Mwathani agocwo. Nĩ ona andũ aingĩ by the way ona angĩ ndĩramamenyire juzi no ũgakora rwĩmbo rwake nĩ tondũ nĩndathire ngĩrĩcemania naruo rwĩ rwega tũkarũthaka. Karo, thank you so much. Karo, since when I started my show, the Kajim show, she has been so much supportive. Na wega wa Karo ndokage woika aukaga na mbogi mbwekse. Koguo rĩu naniĩ ndinoka ndĩ woika nĩtuoka na my wife Wambui. Wambui rũgama. That's my wife. Saturday no yũkĩte ndamwĩhoya na njĩra ya Ngai mũngĩkahota na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkahotithia waja mahũrĩre kĩono kĩega. Haya, kidogo tu. Kuna mwenye anataka kuongezea? Unataka kusukuma hiyo pesa? Mũndũ ũkĩatindĩkĩte ũguo. Kagũra inya. Unarutĩte cigana? Sawa. Kani ũcio nĩ atũmĩra thaa mũcikau ciringi 2,500 nĩ tondũ